MCA a wodi 60 iria ikoragwo kaunti-inĩ ya Kiambu aguthurwo na 28 akwamũrwo manyitanĩire kwambĩrĩria cikaro cia mwaka na mahoya marĩ na mwĩhoko wa kũnyitanĩra kwarĩrĩria ndereti cia mwanya iria imang'etheire. Kũringana na speaker wa bunge ino wakiri Charles Thiong'o atanyĩte ũrũmwe wa MCA ya Kiambu nĩguo ũkũhotithia kũgũithagũithia ũrugarĩ wa ũteti ũrĩa ũthiĩte na mbere gwakĩrĩria. No ũrĩa ithuĩ tũraiga twĩta bunge ithuĩ twĩ rũhonge rwa gũthondeka watho rwa bunge ya kaunti ya Kiambu. Wĩra witũ nĩ gũthondeka mawatho, maũndũ marĩa mothe tũngĩthũrima na tũngĩkorwo tũkĩruta nĩ kũringana na watho. So ũrugarĩ no wambate na maũndũ marĩa mangĩ no mathiĩ na mbere. Mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ ya Kiambu Godfrey Mucheke akiuga makoretwo magĩcokanĩrĩria ma MCA nĩguo manyitanĩre kũhurũkia ndereti iria ihiũhĩte na itanyĩtwo makĩgereria kũrĩ na mũbango wa kũhagũrwo kwa gavana Kimani Wamatangi. And also want to remind our people, the great people of our county, that this assembly will not, and we are not ready to have an impeachment motion against the county governor called Kimani Wamatangi. We are here to be his co-workers, and we are focused to ensure that we finish this term more powerful than even we began. Ũrugarĩ ũyũ wa ũteti ũgĩcũngĩrĩra ma MCA kwahũkana arĩa manyitaga gavana Wamatangi mbaru na arĩa mamũng'ethagĩra. Huho cia kuma na nja iria irahuhĩrĩrio nĩ ambunge a Kiambu maitho mothe rĩu makĩrorera ũrĩa gũgũtwarithio na mbere. Ati gutire muti wa mbara ubangĩtwo wa gũtũkĩrĩra ũkagerera wĩra-inĩ waguo. MCA maratanya tabarĩra ciothe iria itarĩkĩrĩire nĩ ikũhĩtũkĩrio kĩgĩna kuona mwaka ũyũ nĩguo kageri kao maitho-inĩ ma mũingĩ matũra-inĩ. Gĩthurano nĩkĩo 2027 mweri wa kanana, ũguo siasa nĩ ya mwaka ũyũ ũngĩ, no mwaka ũyũ nĩ wa wĩra, na ũguo nĩguo twĩranĩte twĩ assembly ya Kiambu nĩgetha tũrutĩre andũ aitũ wĩra tũrĩkĩrĩria ũrĩa marĩa tũtigĩtie. Wa siasa nĩ tuonete ũrugarĩ mũingĩ mũno, tukona mbara, tukona propaganda, tugeka atia. No mwaka ũyũ nĩ tũrenda kũrĩkĩrĩria wĩra. Kiambu tũtingiuga tũtirutĩte wĩra, nĩ tondũ nĩ tũrutĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma bunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.